hamuigi tugithathaura magatheti na thaa icio gune thaa ĩmwe ĩgatigarĩra gĩka 22 happy new month nĩ mweri wa February maya nĩmo me gatheti-inĩ. Tukiambĩrĩria gatheti ya Taifa Leo, gatheti inaandikwa na Githweri bũrũri-inĩ ikaandikwo viongozi wa achana na siasa wachape kazi kwanza, wanafunzi wasaidiwe kujiunga na sekondari, kanisa liungane na viongozi kuendeleza Kenya mbele. Kuna mengi pwani watafanya kujiepusha na jicho jekundu. Haifai viongozi kuumbwana mbele ya wageni ilivyofanyika Meru majuzi. Taifa lijitahidi kujepushia aibu kama hizi. Kotini kwa dai la kuua mpenzi kuhepea Kenya. Kiwanda cha fungwa, soko la makadamia nchini likiadimika. Moto wateketeza mali ya mamilioni na kuharibu majengo mengi ya kibiashara Kajiado. Vituo vyote vya afya Kirinyaga vitaanza kutibu matatizo ya kiakili. Bodaboda 500 kuelimishwa kuhusu usalama Narok. Kaunti kununua ardhi ya kupanua uwanja wa ndege Tharaka Nithi. Chifu ahojiwa kuhusiana na kifo cha mwanamke wa miaka 60. Aibu kubwa, majengo duni yanayoweka wanafunzi wetu hatarini. Mwanaume akiri kuomba lunch akidai ni mumewe hakimu mkuu. Na no akiandikitwo horo uria Nairobi County iragura njuguma ya milioni 30 na ikandikwo county pabaya kutengea fimbo ya mamlaka milioni 30. Serikali yatia kanisa la Mackenzie katika kundi la watu wahalifu. Serikali yaanza kuweka vigingi katika ardhi ya magereza iliyonyakuliwa. Maafisa wachunguzwa kumtorosha mshukiwa Nakuru. Kampuni ya kusiaga unga maarufu sasa inauzwa. No horora yetu aliye gatheti eno kandikwo Raila Odinga pinga ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Na hari maundu-inĩ macio nomo magikiritwo horo uyu wa Mackenzie na mbica yake gagikirwo haha mbere na kandikwo kanisa la Mackenzie ni kundi la wahalifu. Serikali imeorodhesha kanisa linalomilikiwa na mhubiri Paul Mackenzie kuwa kundi ya wahalifu katika notisi ya serikali iliyotolewa jana. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alitoa tamko hilo nchini ya sheria ya kuzuia uhalifu uliopangwa. Katika kutekeleza mamlaka aliyopewa ya kifungu cha 22(1) cha sheria ya kuzuia uhalifu wa kupangwa, waziri wa usalama anatangaza kuwa kanisa la Good News International Ministries ni kundi la wahalifu. Good News International Ministries inahusishwa na mauaji ya halaiki Shakahola, Kilifi. Haya, gatheti ya The Nation tuthaine no rejera acio maragora nyori kwisi kana miss ejogo maira agoro ne county ya Nairobi agoro milioni 30 njoro wa nyori yo yanga milioni 30 mathio kore. Anyway, gatheti ya The Nation na gatheti ya turocinirwo mothe na maya nimo mekathathini ka mbere ka gatheti icio. The gatheti ya The Nation, gatheti ni radio horo wa storm of housing levy. Gatheti ni ratwira ngucanio na maundu megie ngarari. Maya maundu ni maria megie igoti ria manyumba, ni maundu maya makoretwo me magoti-ini na ngucanio ici no irathie na mbere na thirikari no irathie na mbere na kwenda gutetera igoti riri ririkana igoti ria appeal ni rutite mukana rikoiga Kenya matige kugothwo igoti riri tondu igoti riri ni mugaro wa watho. No thirikari gatheti ni ratariria na maundu merireka mbere ni renda guthaitira igoti riri njira-ini ya bunge na muno makiria riu ni macoketie cira uyu riko ni matwarite o ringi mateta mao igoti ria ikaru igoti ria Supreme ko ni kweru cira uyu kirorete na maundu macio magaitaririo na makarikirio ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard ugano page 1 maundu megi kamiti ya IEBC no ni kamiti togiuga ti nginyaniru ino ni kamiti ikoretwo hana ta ikigege no ndeto ici ni ikoretwo ina ngucanio muno gugituika aca ona maundu maya ni maririirio hindi ria kurari na kamiti ya miario gatagati ka mung'ethaniro na mwena wa githirikari. No gatheti na gathi na mbere na gutariria ati Raila ni aguthetwo kumbu njega ni igoti orona kiru ni akora ngudi ni njega ya igoti. Maundu ni maya megie IEBC igoti ni riugite kamiti ya IEBC ithondekanio
kwamũrwo commissioners thaa icio gũgũtirĩra commissioners akametwo na IEBC nĩ kuga bũrũri ũrũgamĩte ũguo no twĩkore gĩthĩna-inĩ kĩnene mũno thaa icio ũguo gwĩ kũndũ kũbatiĩ gũkorwo gũgĩkwo ithurano nyinyi either cia ward kana cia icigo cia ũmbunge ithurano ici itingĩkwo tondũ tũtirĩ na kamĩtĩ tũngiuga nĩ ĩrũgamĩtie ya IEBC gũtirĩ na commissioners nĩ kũringana mathĩna marĩa marĩho nginya gwĩcoka gũtuĩka atĩ gũtikĩrĩ na commissioners na mũno makĩria maũndũ maya nĩ matuĩkaga nĩ makĩarĩrĩirio mĩario-inĩ ona kamĩtĩ gakĩamũrwo ĩrĩa ĩho thaa icio ũguo ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩamũra commissioners no ningĩ gũcoka gũtuĩka kamĩtĩ ĩyo ti njega Raila nĩ wegaga ciama cia gĩũteti ikuruhanio maũndũ macio mothe magakĩana kamengucanio igoti rĩroiga tũtingĩeterera ateti maiguithanie naguo bũrũri ũhane kũrũgamĩte oro ũguo koguo igoti nĩroigire commissioners akamĩtĩ ya IEBC mamũrwo o rĩo ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno ĩna mbica cia arĩa ngathĩti ĩno raiga the men kana tuge arũme kana tuge andũ tondũ nginya atumia arũme kana tuge andũ arĩa mahagũranĩtie mĩbango ya President William Ruto aya nĩ arĩa mahanyũkĩte magoti-inĩ gũkĩrĩra mĩbango ĩmwe ya gĩthirikari na igoti ona kũmwe rĩgetĩkanĩria nao rĩkarũgamia maũndũ mamwe ma gĩthirikari no mĩtaratara mĩingĩ ya gĩthirikari nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna magoti-inĩ ngathĩti nĩ kahũra mbica ya Senator Omtata Professor Guy Kurwa Aukot wa Third Way Alliance na andũ angĩ o ũndũ ũmwe na president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK acio nĩ amwe magĩkoretwo me magoti-inĩ gũkĩrĩra mĩtaratara ĩmwe ya gĩthirikari macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation rĩu speaker wa bunge ngathĩti nĩ oiga atĩ nĩ hanyũkĩte igoti-inĩ ikaru na hanyũkĩte akenda itua rĩa magoti rĩgiĩ magoti ma nyũmba itua rĩrĩ rĩatuirwo nĩ magoti atĩ magoti maya nĩ mũgarũ wa watho nĩ arenda itua rĩrĩ rĩcoke gũtuĩka nĩ rĩateanĩrio nĩ igoti Wetangula nĩ aikirie notithi mũthenya wa kerĩ na ĩno yarĩ notithi ya appeal igoti-inĩ rĩrĩ ikaru nekĩte ũguo nĩ kũrarakwo nĩ itua rĩa igoti rĩa appeal atĩ igoti rĩrĩ ya Kenya makoretwo makĩgũthwo rĩa manyũmba nĩ mũgarũ wa watho na thirikari ona nĩ ĩrĩtwo ĩtige kũrogota mbeca ici kuma kũrĩ ya Kenya igoti inene o kũrĩ mweri wa Novemba mwaka mũhĩtũku nĩ rĩgĩte atĩ magoti maya ma nyũmba nĩ mũgarũ wa watho tondũ na makĩgathĩkwo gũtiarĩ watho warũmĩrĩirwo nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna watho wa kũhocia magoti maya no watho ũcio ndũrĩ ho na ningĩ magoti magĩcoka gũtuĩka atĩ maya ma nyũmba magĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ magoti ma mũthutũkanio kuona andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra no makoretwo makĩrengwo mbeca ici cia waki wa manyũmba koguo ndeto ĩkĩrũgamio nĩ igoti kana ĩkĩrwo nĩ mũgarũ wa watho nĩ igoti inene no igoti hĩndĩ ĩyo na nĩ rĩgĩte atĩ magoti maya ma nyũmba ona me mũgarũ wa watho rĩgĩtĩkĩria thirikari gũthiĩ na mbere na kũrogota mbeca nginyagia o Januari 10 atĩ nĩgetha thirikari ĩbanganie ĩcokie cira riko igoti rĩa appeal narĩo nĩ rĩacokire kuuga atĩ thirikari no ĩthiĩ na mbere na kũrogota igoti rĩrĩ rĩa manyũmba na thirikari ĩrahetwo nginyagia Januari 26 thirikari nĩ yacokete igoti-inĩ nĩgetha ĩheo mahinda mangĩ magũthiĩ na mbere na kũrogota igoti rĩrĩ thengia wa haha mahetwo Januari 26 no rĩu majaji matatũ igoti rĩrĩ rĩa appeal aya nĩ majaji Lydia Chode John Mativo na Mwangi Gacoka nĩ maregete kuongerera ihinda rĩa ũrogoti wa magoti maya ma manyũmba na cira ũyũ nĩkĩo kũragĩcoka gũtuĩka rĩu ũrorete kũrĩa igoti-inĩ ikaru thirikari mateta-inĩ mayo nĩ oigĩte atĩ project imwe cia gĩthirikari no irũgame angĩkorwo igoti rĩrĩ rĩa manyũmba rĩtigũthiĩ na mbere na kũrogotwo MP wa Tharaka Nithi nake handũ-inĩ ha mbunge nĩ aroiga atĩ thirikari nĩ ĩgũte mbeca nyingĩ mũno na nĩ mbeca ĩtagacoka kuona angĩkorwo thirikari nĩ kũgirio kũrogota magoti maya na akoiga thirikari tayari nĩ ĩrĩkĩte kũingĩra kandarathi-inĩ cia waki wa nyũmba ici ciĩtagwo cia raithi na kandarathi ta ici atĩ cingĩcoka gũtuĩka nĩ ciarũgama thirikari nĩ ĩrĩthiĩ hathara tondũ kũbunja kandarathi ici nĩ kuga atĩ thirikari no ĩrĩcoka ho kũrĩha arĩa mena kandarathi nao ona kandarathi ici cingĩcoka gũtuĩka ĩretagwo breach of contract ona kandarathi ici cingĩgacoka gũtuĩka nĩ ciarũgama atĩ thirikari no ĩkendwo gũcoka ho nĩgetha ĩrĩhe hathara ĩyo no majaji ma igoti rĩa appeal nĩ mareganire na mateta macio ma gĩthirikari na makĩregana na mateta maya moigĩte gũtirĩ kandarathi oro na ĩmwe ya waki wa nyũmba ici manetwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari naho majaji nĩ moigire thirikari gũtirĩ mbeca ĩgũte tondũ magoti maya mangĩonwo atĩ nĩ magĩrĩru no marĩhio ona macoketio na thutha ũguo igoti rĩa appeal rĩkiuga Akenya matigatinio mbeca ingĩ hihi nginyagia hĩndĩ ĩrĩa kũrĩgĩcoka gũtuĩka cira ũyũ nĩ warĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩu Minister wa mĩgũnda Alice Wahome we nĩ aroiga thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na mĩbango ĩno ya waki wa nyũmba cia raithi na nĩ arerire contractors mathiĩ na mbere na waki wa nyũmba matarĩ na wasiwasi na maya nĩ maũndũ magũgĩthiĩ na mbere ona igoti riugĩte magoti kũrogotwo nĩ mũgarũ wa watho kana ona magoti maya nĩ mũgarũ wa watho ihinda-inĩ rĩu
union ya alimu ĩrĩa ĩtagwo ya KUPPET rĩu nĩ yugĩte mbeca iria arimũ matinĩtio mweri ũyũ wa Januari atĩ nĩ mbeca cia manyũmba icokio. KUPPET ĩroiga arimũ matirabatiĩ kũrengwo mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩrĩ rĩa manyũmba rĩrĩtwo nĩ mũgarũ wa watho na igoti rĩa appeal. KUPPET nĩ ĩroiga atĩ mbeca ici arimũ iria maratinĩrwo mweri ũyũ wa Januari icokio na ihenya, na maroiga mbeca ici cia gũcokio mahota nao gũthiĩ igoti-inĩ, na maroiga mathiĩ igoti-inĩ na matigũthiĩ gũthitanga kamĩtĩ ya TSC, maroiga megũthiĩ gũthitanga CEO wa kamĩtĩ ĩno ya TSC etagwo Nancy Macharia, maroiga mekũmũthitanga eta mũndũ kĩũmbe, na makoiga harĩ maũndũ macio no megũgĩkorwo magĩthitanga abithaa amwe kamĩtĩ ya TSC, na matikũmathitanga me kamĩtĩ-inĩ ĩno, mekũmathitanga marĩ andũ kĩũmbe na maũndũ megiĩ ũnyarari wa igoti. Arimũ othe a union ciothe ũkĩmaturanĩire nĩ arimũ 360,000. Ũguo nĩ kuuga atĩ namba ya arimũ tondũ nĩ nene 360,000. Arimũ nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa aruti a wĩra a gĩthirikari arĩa marutaga mbeca iria ona to thirikari, arimũ marĩ othe arĩa marutaga mbeca iria nyingĩ mũno ciĩgiĩ magoti maya ma waki wa nyũmba. KUPPET nĩ ĩroiga atĩ TSC nĩ yahetwo notithi ya igoti rĩa manyũmba gũtigithio, ũguo atĩ nĩ mahetwo notithi ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũguo gũcoka kũrenga arimũ mbeca ici mweri-inĩ wa Januari, ũcio no ũndũ ũmwe na gũkararia na kũnyarara uge wa igoti. Rĩu KUPPET ĩkanyitanĩra na union ingĩ cia aruti a wĩra kuga atĩ mbeca iria irarengetwo cia magoti maya ma manyũmba nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩcokio. Union ya mandagĩtarĩ onayo nĩ ĩroiga mbeca iria irengetwo icokio. Union ya aruti a wĩra a university noguo maroiga mbeca iria mararengirwo macokerio, o hamwe na National Trade Union Congress ona maroiga mbeca iria marengetwo macokerio. Union ya aruti a wĩra a county yo kwanja ĩroiga aruti a wĩra a county mabatiĩ ona kwamba kuongererwo mũcara mangĩgoka gũkĩrwo atĩ ũhoro wa kũrengwo magoti mangĩ makĩria, ona magoti maya ma nyũmba matikarengwo matambĩte kuongererwo mĩcara. Maroiga aruti a wĩra a gĩthirikari nĩ kũmũcema mocete na no marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, koguo mambe matige gũtinio mbeca, mambe marĩrio ũhoro wa ũrĩa maũndũ mangĩamba kũrorwo na ũthaitĩri wĩgiĩ nyongerera cia mĩcara. Tũrĩ hau rĩu nake Raila Odinga nĩ arenda President William Ruto athondeke mĩario mĩnene ya kĩbũrũri ĩtagwo National Dialogue, aroiga atĩ gũthondekwo ũrĩa Akenya mangĩkorwo makĩaranĩria nĩgetha Akenya maikare thĩ meyarie wega ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ nyũmba ici iretwo cia raithi, na nĩgetha mũbango ũyũ ũmenyeke wega ũrĩa ũngĩtwarithio. Raila aroiga mũbango wa nyũmba cia raithi nĩma warĩ thĩinĩ wa manifesto ya Azimio, no harĩa manifesto ya Azimio yũranĩirwo biũ na mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ atĩ Azimio ũyũ nĩ yabangĩte nyũmba cia raithi, no Azimio ndiabangĩte mũbango ũyũ ningĩ gũtuĩka tarĩ mũrigo na kĩrĩro kũrĩ mũingĩ. Raila nĩ aroiga atĩ ti wega andũ arĩa mena marũni ma nyũmba, andũ arĩa mena mortgage, andũ arĩa mena marũni ma nyũmba ciao atĩ gũkorwo atĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũrengwo mbeca, na mararengwo mbeca makĩragwo nĩ cia gwaka nyũmba o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ena mũrigo wa gũthiĩ na mbere na kwĩrĩhĩra nyũmba ĩrĩa we eyakĩire. Na ningĩ Raila nĩ aroiga ona ningĩ mũndũ ũtarenda nyũmba ndabatiĩ kũrengwo mbeca ciake kĩa hinya, akĩragwo no nginya ũrengwo. Raila aroiga maya ti mahinda marĩa Akenya meragwo mpende msipende, na koiga ĩyo mĩario yarĩ ya tene hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gatiba ngũrũ, maũndũ nĩ macenjirie o hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie gatiba ya mwaka wa 2010 atĩ andũ matikwĩhũrĩrwo gĩthũri makĩragwo maũndũ maya nĩ mũgwĩka mwende kana mũtiende. Na aroiga atĩ no kũbangwo cikaro cia Kenya gũkorwo makĩaranĩria, na aroiga cikaro ta ici no ibangwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio kũrĩa Bomas nĩgetha andũ maranĩrie materete na maiguithanĩrie. Na aroiga Kenya ndeto-inĩ ĩno ona no ĩhoe ũgĩ wa mabũrũri ta Singapore, South Korea na Malaysia. Aroiga mabũrũri macio nĩ makoretwo na mĩbango ta ĩno, na mĩbango ta ĩno yanagĩkinyanĩra. Raila nĩ aroiga atĩ ningĩ ona kũngĩgĩkorwo mbeca cia gwaka nyũmba ciĩho, aroiga ona kũngĩgĩkinya atĩ kwĩna mbeca no nginya gũkorwo na mũbango to gwaka nyũmba papa. Aroiga mũbango no nginya ũkorwo wĩho, na Raila aroiga andũ ti mĩtĩ he maũndũ maingĩ mabataraga, ũguo gĩaka nyũmba no mũhaka wĩyũrie ciũria cia bata, wĩyũrie andũ aya megũikara nyũmba ici ciana ciao iria thukuru kũ. Kĩu nĩ kĩũria ũbatiĩ kwĩyũria ũgĩaka nyũmba nĩgetha ũmenye kũrĩa ciana ciao iria thukuru, andũ aya marwara marĩthiaga thibitarĩ kũ. Koguo aroiga ona mbeca cingĩkorwo ciĩho to ũhoro wa gwaka manyũmba, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩyũria ciũria ingĩ tondũ andũ harĩa maikara kwĩ maũndũ mangĩ magĩbataraga to nyũmba. Raila nĩ aroigire atĩ Akenya rĩu nĩ mahũnĩte thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, na aroiga Akenya nĩ kũnogio manogetio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũgathĩkĩrwo magoti marĩa mahana tarĩ ihera, na akoiga rĩu ningĩ thirikari ĩgathũkia maũndũ nĩ ũndũ wa kwĩhũra gĩthũri, na thirikari ĩtarenda kwĩrwo na thirikari ĩtarenda kũigua, ona nginya hĩndĩ ĩrĩa Akenya marakaya kuga nĩ mahinyĩrĩirio thirikari ĩretua ndĩraigua, na hĩndĩ ĩrĩa yaigua ĩkoiga ona mwaka ya maũndũ maya no megũthiĩ na mbere. Raila aroiga kaũndũ gaka nĩko gatũmĩte Akenya makinye handũ maigue kamanogetio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Maya nĩ maũndũ ta ũrĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation.
mathiko ma Kizito amukune Moi maria moima ma muthenya wa umuthi ni marugamitio. Kizito ni muruti wa wira wa Boni Khalwale uria uratuikaga ati ni uragirwo ni ndegwa yake iria itagwo ndegwa ya mbara iria ya bullfighting ucio niwe uyu ndiragweta uhoro wake. Koguo mathiko ma Kizito amukune Moi maria moima ma umuthi ni marugamirio ni borithi na mathiko maya marugamitio tondu kwina ngucanio njeru ciigie gikuo giki gia Kizito na borithi ni maroiga ni marenda gwika uthuthuria makiria makiuga kwina ndumiriri ona mahetwo ni andu aria marigiceirie mucii uyu wa Khalwale family ona ni ragirite mwiri mochari ni undu wa mathiko maya makiuma ma muthenya wa umuthi no maracoka kunyita riboti cia borithi ati mathiko maya matiguthie na mbere. Borithi riu na otogodoiga ni maraiga mena ndumiriri njeru na marenda gutigirira ni mathuthuria ndumiriri ici njeru. Mwiri wa Kizito wakorirwo kiugo kia ndegwa ino nene ya bara ndegwa ino ya bullfighting ino ya Khalwale kiugo kia ndegwa iyo nikuo mwiri wakorirwo na uthuthuria wa postmortem no wacokire gwikwo na weko family igitikira ati mundu wao ni kuragwo oragitwo ni ndegwa kwatuikaga ati kana hindu ni kwiragwo ati ni gututhu atuthitwo ni ndegwa na agathecwo na ruhia na ati akuite ni undu wa kurwa thakame muno na ati ndegwa ino ni yamuthecagite nginya ngingo ikimutheca kuguru na ikimutheca mutwe na agacoka koinwo mbaru ithatu. Riu maundu maya riu ningi gwacoka gutuikanga mekiriga nimo marathuthurwo ni borithi. Kizito uyu ni oratuire arorete ndegwa ino ya Khalwale na uyu ni wira arutite kahinda ka miaka ena. Muhuhu wa nenda ni ukoretwo ati kiuga ati Kizito ndanoragwo ni ndegwa ino ya bara ino akoretwo akirora miaka ena ona ni kureragwo Khalwale no nginya gukorwo ni ahutanitio na gikuo ni ahutanitie na gikuo gia Kizito. Gwicira maundu macio magia ngarari na magia ngucanio nikio mathiko mambite kurugamio nigetha uthuthuria ucio uthie na mbere ihinda-ini riu. Mwanake uria wakuire nake gugituika ati ni kugwagwa kuma ngorofa ya gatano ya nyumba riu ni kuonekanite atiari na nguraro cia mutwe. Uyu mwanake aretwo Charles Waga Otieno gutuikaga ati Waga akuire kuma agwa nyumba ya ngorofa ithano ino nyumba itagwo Corner Heights nyumba ino iri barabara-ini ya Naivasha Road. No riu kwina ndumiriri njeru iria muno irorota andu ana kuma bururi wa Nigeria andu ana kuma bururi wa Nigeria ni manyititwo na manyititwo magekuruhanio na njuragano ino kana gwatuikaga ni ekwirwo hihi ama maundu maya ma njuragano ino ya Waga arutaga wira wa guthambia ngari barabara-ini ino ya Naivasha Road handu hetagwo Identity Cleaners na haha mathambagiria ngari rimwe ni marehagirwo migeka magithambie. Muthenya uyu Waga akuire akoretwo oya mugeka areheirwo athambie nigetha agicokerie mwene. Koguo muthenya uyu akuire oya mugeka nigetha acokerie mwene na mwene mugeka nake kuratuika ni mu Nigeria na ikaraga nyumba ino ngogwetete itagwo Corner Heights aikaraga house number 56 aikaraga ngorofa ya mugwanja mu Nigeria nake atwarirwo mugeka arihe Waga ciringi 800. Waga ona ndoire thimu yake tondu thimu yake ni mwaki yagiaga wabici-ini na makoragwo nayo hau car wash no ire mugeka agitengereria mu Nigeria thutha wa kindu ndagika 30 ari nake thiini wa car wash niguo macokire gwitwo makirwo ati Waga ni kugwagwa kuma ngorofa ya gatano magitengena na magikinya makorire Waga muru na no hindi makorire agikirwo ngari ya mundu mwe wikaraga nyumba iyo ati nigetha atengerio thibitari magikinya Coptic Hospital Waga agikorwo ni akuite. No ni kuroneka uhoro wa kugwa ni tarugano ruraya rutaraigirana na kuratuika ma Nigeria maya ni kuroneka mena ciuria mabati gukorwo magicokia thurari ya Waga tuge thurari ya iguru mubuto irato govia musivi na bracelet ciothe ciakorirwo nja wa nyumba kuria atwarite mugeka ugakiriga agiko ni kugwagwite agwire mubuto ugicoka ukiruta ugicokio ngorofa hau hena ciuria na aya manyititwo Nigeria hena kiuria megwikorwo magicokia ngerekia na maria megatheti-ini ino ya Daily Nation. Riu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nioigite ati ni maheni matheri gutire marihi meru matirianireire ona ni aroiga ati ndari anarehe marihi matiri kuri migunda iria itagwo ya freehold. Wamatangi ni aroiga gutire watho oro no mweru arehete wegie migunda o kuma hindi iria ingirire wabici. Wamatangi aroiga mawatho mothe megie marihi matiri no maria matuire county-ini ya Kiambu na maya ni maria mahitukirio hindi ya gavana wa mbere Kavogo o mwaka wa 2016. Uhoro-ini wegie kurihira marihi matiri migunda-ini iria itagwo ya freehold county ya Kiambu ni roiga haha ti uhoro wa ma na uyu ti uhoro wa county uyu ni watho wahitukitio ni bunge o kabere mwaka wa 2015 watho wa kugiria marihi matiri hari migunda freehold uguo no tereirwo kana ucenjerio kuria bunge. Watho uyu thaici uguo mbere ya Senate tondu bunge ni iriga kuhitukia koguo maundu maya angikorwo matigukinyanira megi urihi wa marihi matiri migunda-ini freehold maya ni maundu andu mabati gukorwo magitetera nigetha maundu maya marugamirio bunge tondu bunge no ya cokete kuhitukia watho uyu. Koguo watho wahitukio ni bunge nene ona county itikoragwo cire na wiki koguo andu agiko ni mekwenda maundu macio mage gukinyanira andu mathaithe bunge nene ario irugamie mawatho macio ni maundu turia me gatheti-ini ya Daily Nation gatheti ya The Standard
igoti nene riu ngathĩti ĩyo nĩĩreganĩre gũthĩte mũtongoria wa Azimio Raila Odinga igũtha iritũ na igũtha inene tondũ igoti nĩrĩathanĩte atĩ commissioners a kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC mandĩkwo wĩra na igoti rĩkoiga ũndũ ũyũ wĩkwo gũtarĩ gũcerithĩria ndeto ĩno makĩria. Justice Mugure Thandi agĩtua itua rĩrĩ nĩarateanĩirie mendekithia hĩndĩ ĩrĩa rerĩtwo atĩ mĩario ĩrĩa yarĩho ya Azimio na Kenya Kwanza atĩ nĩendekithĩtie kana nĩyarĩtie maũndũ maya, na Mugure Thandi aroiga ũcio ti ũndũ wa kĩrũgamo kĩa watho kana maũndũ macio ma mĩario ĩyo yarĩho ya mũng'ethanĩro atĩ ti maũndũ mena kĩrũgamo kĩa watho, na aroiga maũndũ ma bata ta maũndũ megiĩ IEBC ti maũndũ marĩa megwetererio atĩ ateti hĩndĩ ĩrĩa marĩkararania nginya gũcoke gũtuĩke atĩ rĩu nĩ maiguanĩra. Jaji nĩarerĩte kamĩtĩ ya kwamũra commissioners aya nĩarerĩte commissioners aya mahetwo wĩra mathiĩ na mbere na wĩra wa kwamũra commissioners, na nĩoraigĩte harĩa tũrĩ no twĩkore twĩna gĩthĩna kĩnene gĩa gĩgatiba hihi maũndũ ma bata mangĩcoka gũtuĩka nĩ makinyanĩra na gũtirĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Mugure Thandi nĩarakinyire handũ aretĩkĩra anoiga maũndũ megiĩ gũthondeka kamĩtĩ ya ithurano gaka nĩ kaũndũ gagĩkoragwo ge gagĩciaca, nĩ kaũndũ gakoragwo ge political, no ningĩ agetĩkĩra atĩ maũndũ maya nĩ makoretwo mena ngucanio ndaya o rĩrĩa maũndũ mothe ma kamĩtĩ ya IEBC makĩhanĩte ta marũgamĩte ceni. Ngucanio nĩ ikoretwo ho tondũ President William Ruto we nĩ akoretwo akĩenda kamĩtĩ ĩrĩa ĩho, ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Nelson Makanda. William Ruto nĩ akoretwo akĩenda kamĩtĩ ĩno ĩthiĩ na mbere na wĩra wayo, no Raila nake ndakoretwo akĩiyũkia kamĩtĩ ĩno. Raila akoretwo akiuga ciama cia gĩũteti atĩ no nginya ikuruhanio maũndũ-inĩ maya mothe megiĩ wamũrani wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Raila nĩoigaga gaka to kaũndũ tu gagwĩkwo nĩ bande ĩmwe atĩ o mwena wa gĩthirikari, gaka nĩ kaũndũ ka anyiti itemi othe, koguo maũndũ macio magakĩgĩa ngucanio. Nikio Jaji Mugure aroigĩte atĩ watho nĩ ugĩte hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ ta ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩho, na aroiga ona watho nĩ ugĩte ithurano cibatiĩ ithurano nyinyi by elections ibatiĩ gũkorwo igĩkwo thutha wa thikũ 90 kuma gĩtioro gĩothe gĩa tangatho na kĩrũ kĩrĩ ũtheri. Thaa ici ũguo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Banisa gũtirĩ MP, tondũ MP wa Banisa wetagwo Kuro Maalim nĩ akuire o mwaka mũhetũku mweri wa gatatũ, na tũtingĩka gĩthurano kĩu tondũ gũtikĩrĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Banisa nĩ county nĩ constituency ĩkoragwo kũrĩa Mandera County. Oho ihinda-inĩ rĩrĩa rĩho rĩa ũcokeri wa mĩhaka, ihinda rĩrĩ rĩrorete gũkĩrũka ihinda rĩa ũcokeri wa mĩhaka mĩerũ, ihinda rĩrĩ rĩrathira mweri wa Januari, wĩra ũcio naguo ndũngĩrutĩka gũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Na Mugure nĩaroigire ateti tio mena bata gũkĩra mendekithia ma gĩgatiba, koguo ateti magĩthiĩ na mbere na ngucanio. Aroiga kamĩtĩ ya IEBC nĩ thondekanio nĩgetha mawĩra macio mothe by elections na maũndũ megiĩ ũcokeri wa mĩhaka matigacoke gũtuĩka nĩ marũgamio nĩ ateti atĩ tondũ matirĩ maraiguana. Na ndeto ĩno gatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, President William Ruto nĩ ũkũririkana nĩ agathĩrĩirio mũno mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa oigĩte atĩ rĩu o mwĩyenderi no kage Kenya gũtarĩ na visa. Andũ nĩ moigaga kaka nĩ kaũndũ kagĩrĩru na nĩ kaũndũ gegũgĩka kũgacĩrithia bũrũri wa Kenya ta gĩcukĩro kĩa atarii. No kũratuĩka andũ aingĩ haha nĩ mamakĩte mũno, mamakĩte ta metha tondũ nĩ marakora maũndũ maya mena marĩhi merũ, na kũmwe andũ magĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya mecirĩtie no kũingĩra, nĩ marakora nĩ marerwo macarie na maihũrie maratathi kĩhĩri mũgarũ na ũrĩa merĩtwo atĩ moka no gũka maingĩrĩte. He mũndũ ũraheanĩte rũgano rwake ceceni-inĩ ya BBC. Ũyũ nĩ mũndũ ũretwo Adio na nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa bũrũri wa Zimbabwe, no akoretwo agĩikara kũrĩa Germany. Aingĩrĩte ndege o kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Bremen abangĩte gũka bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ ecirĩtie agĩũka Kenya hatigũkorwo hena thĩna, no akinya nĩ erirwo onanie maratathi ma kuonania ena rũtha rwa kũingĩra Kenya. Oiga ndarabatara maratathi atĩ Kenya kũraingĩrwo gũtarĩ na maratathi, akĩrwo aca no nginya ũkorwo wĩna maratathi. Koguo atindire agĩthiũrũrũka agĩetha maratathi, na mũthia nĩ acokire kũhũthĩra euro ta igana rĩmwe rĩa 50, icio nĩ ta ciringi 26,000 nĩgetha akĩone maratathi ma kũingĩra Kenya. Adi ũyũ eciragia atĩ mũndũ no gũka aingĩrĩte Kenya, na eciragia atĩ maũndũ ma kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mahũtha. No ũkĩingĩra ngathĩti ĩno raiga no nginya ũkorwo wĩna ĩrĩa ĩtagwo ETA. ETA nĩ Electronic Travel Authorization. ETA ĩno nĩ ĩrĩhagĩrwo $30, na rũtha rwa ETA rũkoragwo rwĩ rwa thikũ 90 mũno. Kũratuĩka kuoheo marũa maya ma ETA gaka nĩ kaũndũ koyaga thikũ 3. Thaa ici ũguo andũ arĩa moimĩte mabũrũri ma mabũrũri ma ngwatanĩro ya Afrika irathĩro, andũ aya tu no matarabatarania rũtha rũrũ rwa ETA hĩndĩ ĩrĩa maingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Wakiri wĩtagwo Davis Nyaga aroiga ETA nĩ visa, nĩ harĩa ĩretwo rĩtwa rĩngĩ, nĩ visa na rĩtwa rĩngĩ, na haha ũtiganu no harĩa atĩ ũtarekĩrwo sticker hĩndĩ ĩrĩa we ũraingĩra, ũtarekĩrwo sticker passport-inĩ yaku. No maũndũ maya no ma visa makahithanio na maũndũ ma gĩtekinoronjĩ. Oho system ĩno njerũ ĩna goro,
uringithanitie na visa ya mbere tondu hindi ciothe uraingira maundu maya mati hindi ciothe uraingira no nginya urihe $30 mbere andu mararihaga $50 nigetha uheo visa na visa iyo ni ukuhuthira maita maingi we kuhingira Kenya ona no ukorwo ukimuhuthira makiria ma mwaka no rita riri kwina ETA hindi ciothe uraingira no mwaka urihe $30 na njira nguhi ona aria maroka Kenya moimete nja wa bururi haha meritwo ati maraingiraga buri ona no kagoti magathekeirwo otorĩa na ithuĩ tũgathekeirwo koguo tũteithanie maũndũ maya macio me ngathĩti nene thaa ĩmwe na ndagĩka 3.